mwana muoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme igire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga gĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao
Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na tũtiĩtigithĩria kuuga ũrĩa tũroiga, na tũtiĩtigithĩria agwĩtĩkia Ngai, na tũtiĩtigithĩria kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, it is well, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkoretwo tũkĩhoithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ, na no wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na no wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, tondũ tũgũkoretwo tũiga imeni, na gũkorwo mũndũ oigĩte imeni nĩ kuga gũtuĩke ũguo. Ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ ithuĩ, na tũtingĩhota kũmenya kũhotwo nĩ taki. Kĩrĩa tũgwĩka no gũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kuongerera wĩtĩkio mũingĩ mũno, nĩ tondũ njĩra nĩ nyingĩ mũno iria irageria gwethwo kũhingwo gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. No tũgũthiĩ na mbere rĩngĩ, na no ngweterera thimũ yaku rĩngĩ, tondũ tũtikuma mũtambo-inĩ, tũreranire tũtikoima mũtambo-inĩ, tũhane andũ aya andũ megwĩtwo a Jordan na Jerusalemu, o matioimire mĩtambo-inĩ, ona maũndũ moka matioimire mĩtambo-inĩ, na matiagire gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wetĩkĩtio nĩ Daudi, matiarũmĩrĩire mũndũ ũyũ gwĩtwo Sheba wa Bikiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana, na no tũkuga ũrĩa tũharĩrĩirie kuga, no tũkũigua ũrĩa tũharĩrĩirie kũigua, no tũkwaria ũrĩa tũharĩrĩirie kwaria, tondũ no tũgũikara tũkĩgathagĩrĩria ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, kĩaragia ũtugi wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ, tondũ ndũgĩcenjagia kana ũgakĩgarũrũka. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ mothe. So ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre, na tũnyitane mũno ũhoro-inĩ wa mahoya, na tũnyitane mũno ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Twĩtĩkie Jesu witũ nĩ mũhotani, na twĩtĩkie Jesu witũ nĩ arĩ tha, Jesu witũ nĩ mũtugi, na twĩtĩkie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩtĩkie ona rĩera narĩo rĩngĩgeria kũnyitwo mĩgwate rĩtingĩnyitĩka, tondũ nĩ rĩa Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Wega nĩ gũkirĩrĩria, na ũgatuĩka mũndũ wa gũkirĩrĩria, ũgatiga gũtuĩka mũndũ wa gũkua ngoro, ũgatiga gũtuĩka mũndũ wa kũrwo nĩ hinya, ũkagĩa na thayũ, ũkagĩa na gĩkeno kĩa Ngai, na ũkagĩa na gweterera Ngai, na ũkaga gũthangania, tondũ rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ na nĩ rũrĩ mbara ciaruo, no Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthiĩ na mbere o wega ndagĩka ici itigarĩte, na kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na tha cia Ngai witũ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire na nĩ nyingĩ, nĩ ndĩretĩkia thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo karibuni sana rĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩ nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũkĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgĩtĩkia bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, no ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu, ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ moko maiti thakame, ũnyitĩtwo mĩgwate nginya makanitha-inĩ nĩ manyite mĩgwate, nginya mawabici-inĩ nĩ manyite mĩgwate, tũgakorwo twĩ umbrella-inĩ ya andũ matarĩ na tha, twĩ umbrella-inĩ ya andũ matetĩkĩtie Ngai. Wathiĩ makanitha-inĩ, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, tondũ ũcio nĩ mũgambo ũrarakaga andũ matiendaga kũigua, ũgakora chairman wa kanitha nĩ ngĩ, na ararikuruti anake a yuthi gũkorwo me ngĩ, noguo nĩguo kũrĩ. Wathiĩ kĩgongona-inĩ ũgakoraga bishop taniĩ nĩ ngĩ, kana apostle taniĩ nĩ ngĩ, kana hihi evangelist taniĩ nĩ ngĩ, no gatagatĩ-inĩ ka handũ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai, anake arĩa marĩ yuthi-inĩ nĩ kũmerirĩria ndĩramerirĩria ngamanyita mĩgwate, bũrũri ũgatuĩka wa gũthaha, bũrũri ũgatuĩka wa gũtethaha, no nĩ ndĩretĩkia kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ wa kwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ,
tugithii na mbere no tungata uyu kindu kiria ingienda thiini waku ni ngwataniro njega, ngwataniro itagwo ngwataniro ya mahatari itheru, na roho wa guoya wage thiini witu, roho wa guthangania wage thiini witu, roho wa kungongora wage thiini witu, na roho wa gukindiria, tondu roho uria ukoragwo riera-ini ukoragwo ri uhana roho wa githagathago, na andu aingi aria mahuthagira riera, aria mahuthagira social media muno ni makoragwo na roho ucio wa githagathago, na ukona tariu hindi kwagĩa na kaundu kau kagĩa ukona mundu ndangikindiria, ona mundu ndangithii maru-ini egwetha handu hangi ha guthii, thie maru-ini wire Ngai ni tukwambiriirie wira, na wira ni tuguthii na mbere naguo, na wira no nginya ugacire tondu wi part and parcel kigongona-ini giki kia mahoya ma Hwai-ni, na ndiretikia tutikubiru ithui twi moko-ini ma Ngai uria muhotani. Mwathani arogocwo muno, ni ndimwendete na mugiage na hinya na mutikoragwo ni hinya, giagai na thayu ni tondu wa Jesu Kristo. Na mauru no maingi makoraga andu aria thingu, no indi Ngai witu ni atuikaga muhotani iguru ria maundu mothe, na tondu andu megutugeria roho uyu gutugeria merimu-ini wage gutuona, utugerie mathina-ini maya wage gutuona, utugerie maundu-ini maya mangi wage gutuona, ona riera riri ria Jesu witu, tondu ni riera ria Jesu witu, Ngai witu ndiretekia no egutuhotanira thiini wario, na atuhe viva na atuhe gwitikirika, na andu aingi magaruruke na maigue mugambo wa Ngai. Muthenya wa ira ni turathomire thiini wa 2 Samuel, thiini wa 2 Samuel chapter 20, na turaria uhoro wa mundu gwitwo Seba wa Bikili mu Benjamin, na turaigua ari mundu mwaganu na ni ahotaga kugarura andu meciria. Ni gwenda uikie ucokie meciria maku na thutha, na urugamie ngoro iyo yaku hau iri, wambiririe gwicurania no mwaganu no garuraga andu, no tumaga andu moime wega-ini wa Ngai, no tumaga andu marume muthamaki, no tumaga andu morote muthamaki, no tumaga andu mage kuma muthamaki thutha, no tumaga andu gwiciria riu ni wanjiriria kugia na undu ucio. Ngai witu ni atuteithie, tondu ni ndimwiraga kaingi na kaingi mundu e wabici ni aheo gitio kia wabici iyo ari, ni aheo gitio kia wabici iri ari, nigetha tondu ni Ngai umwitikiritie kwa ihinda inyinyi arute wira wega, arute wira uru, ni akorio ni mwene hinya, na ni akorio ni urio muhete rutha gukorwo e wabici-ini iyo. No Ngai witu ni tugitikitie Ngai na tukehoka Ngai na tukamenya Ngai uyu ni egwika maundu manene na motugi. Ira turakinyirie kamera-ini ga gatatu, na ndiramwira kamera-ini gaka ni tukurikarika, na ngwiciria nikio daimona irarwa na ithui, na Ngai witu no mwihokeku tondu Jesu witu ndagire gukinya mutharaba-ini, na ndagire ona kurikirio uria athinjiri Ngai mabangite ni marikirie, no nake atuikana agituikana oigire wira ni warika, na akiuga wira ni warika uria aratu magiciria ri meciragia ni wao, no wigire wira ni warika uria aratumitwo ni ithe Ngai oke arute. Ngai witu arotuteithia muno na agatuheaga roho wa tauku. Twi thiini wa 2 Samuel chapter 20 verse 3, na tutanathoma twambe tuheo rwimbo rumwe nigetha mwithagathage tuingire verse 3, na Ngai witu ni mwihokeku. Muthigari uria mwega ni uria uruagira, muthamaki na inyo tuku na muthenya, nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
Nĩagetaria theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩagetaria theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki wake, akaũrũĩrĩra ũtukũ, akaũrũĩrĩra mũthenya, na ithuĩ tũkũrũĩrĩra ũthamaki witũ wa Jesũ Kristo, na tũrũĩrĩre bũrũri witũ nĩ tondũ wa tha cia athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩgetha tũmaingĩrie kiugo-inĩ kĩa Jesũ Kristo, kiugo kĩrĩ ũhoreri, kiugo kĩrĩ ũrutani mwega, kiugo kĩrĩ gũkindĩria na gweterera, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20, tũrĩgĩte nĩ tũgũthoma kamũra-inĩ ka verse 3, na tũroiga nĩ tũkũingĩra hanini na nĩ tũkwamba tũthome nĩgetha ũigue. Na rĩrĩ, mũthamaki Daudi agĩkinya gwake mũciĩ kũu Jerusalem, nake akĩnyita aka acio 10 thuria ciake, o acio atigĩte maikaragie mũciĩ, akĩmahingĩrithia handũ mwanya, na agĩgĩathana atĩ maheagwo irio cia kũmaigana, no rĩrĩ ndacokire gũthiĩ kuonana nao, na tondũ ũcio magĩgĩtũra mahingĩirwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa makuire, magĩtũra oro ũguo ta marĩ aka a ndigwa. Ngai witũ aroheo goci mũno. Nĩ handũ hakinyire mũthamaki ũyũ Daudi agĩcarenda waganu wa thĩ, agĩcarenda atumia arĩa aigĩte marĩ thuria ciake. Reke tũhũthĩre kiugo thuria, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũnyita. Akiuga andũ aya rĩ,
tondu ndikwenda kumagerithia ngero ta muthamaki ri na ndikwenda mone uru ri nie ni ndohoka uhoro uyu wa mundu gwitwo Sheba wa Bikiri ni watumire Daudi agie na meciria mega na akihinguka maitho akiona ti ihinda ria gwikenia na atumia ti ihinda ria gwikenia na thuria ni ihinda ria kuiga maundu mothe thi akioya atumia aya agithia akimahingirithia na ndiri kana athamaki itu no makinye hau agithia akimahingirithia thito akiuga andu acio ni maheyagwo gia kuria na gia kunywa na ndiecoka kuonana nao hindi ingi ndiecoka gucerera thuria ici hindi ingi mwiri ucio wa mundu gwitwo Daudi ugitigithukania na umaraya ugitigithukania na roho wa waganu no ni tondu ihinda ni ria kinyire akiona no kugia na mbugiririo kuma kanwa-ini ka andu amwe aria atiyite muno na andu aria eciragia ta mangimwika wega andu aria eciragia ta mangimunyitirira akiona ni mamugaruruka na akiona ni mathenga raini-ini yake akiona undu uyu ti undu wa kawaida ni undu urekereirio ni Ngai wa kuherithia meciria ma muthamaki Daudi ona wa kuherithia bururi uyu nigetha Ngai witu atiwo na muthamaki angiyaura waganu muthamaki angiyaura unyui wa ndibei muthamaki angiyaura roho wothe muru auige thito Ngai ni aharurukaga bururi-ini na ageka maundu manene na akaruta wira uria arenda kuruta tondu iburi riria ithuothe tuhingiritwo twihumbirite nario niria muthamaki witu baba witu wa bururi na Ngai amurathime na ihinda rigikinya Daudi akiona ni ndanoga ni roho uyu wa umaraya Daudi akiona ni ndanoga ni roho uyu wa unyui wa ndibei akiona ni ihinda ria kinya ndiuige thito njige roho uyu wa umaraya thito na aria huraga maraya nao ndimaige thito no njathane tu maikare kuraihu nani maheyagwo gia kuria na gia kunywa maroragwo wega o nginya riria magakua no ndiri hindi ingi ngacoka kuingiria mwiri wakwa waganu-ini Ngai akiririkana Daudi na njira ya magegania Ngai akiririkana bururi na njira ya magegania ni tondu wa muthamaki kwiyaura anene aitu aria turi nao bururi-ini wa Kenya ni meyaure uru uria mari naguo meyaure mawaganu maria mari naguo meyaure thuria iria mari nacio macige thito metie Ngai mwene hinya hinya agarura miri ino yao agarura meciria maya mao atungatiri aria mari umaraya-ini Ngai ni amarute umaraya-ini atungatiri aria mari hiko-ini cia rume kwa rume ni moe hiko icio cia rume kwa rume mathie macige thito toguo muthamaki Daudi ekire agithia akiiga thuria ciake na akiuga ihingirwo iheyagwo cia kuria na gia kunywa no ndacokire kuona nacio ringi waganu uria uri naguo uthengie thiini waku ucokie kuria umite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na hindi iyo bururi witu ni ugutuika wa kuhona na ndiretekia hindi iyo Ngai witu ni egutuigua na ni egwika maundu manene kiugo giki ni kingenagia muno ati thuria ici cia muthamaki ona ire 10 ciathire ikigwo handu ciriage na inyuage muthamaki agiathana no akiuga mwiri wakwa ni wanogio ni thuria ici kai andu aitu matanogaga ni gwika uru kai andu aya matanogaga ni kugera ngero kai andu aya maitaga thakame matanogaga ni guita thakame kai utanogaga ni mwiri waku kwagana Daudi akinoga akiigua ni ndanoga ni ndanyira umaraya ni ndanyira utharia ni nguiga thito nigetha iguru rihinguke na nigetha Ngai egocithie na Ngai witu atuike wa kwionania Ngai witu arotiwo muno maandiko maroiga atiriri ati akimahingirithia handu mwanya na agiathana ati maheyagwo irio cia kumaigana mariage na makanyua no Daudi akiuga we nie ndiecoka na thutha gucokera na thutha aria maregete uhoro uyu ndiecoka kuri thuria ici thie ngonane nacio no riri andu amatikwaga gia kuria na gia kunyua Ngai witu aroteithia aria matuhumbirite na maburi mao na ni maburi ma waganu Ngai witu aroreka andu aya metauko Ngai witu aroreka andu aya memenye Ngai witu aroreka andu aya meigue na nigetha mamenye Ngai uria turaria uhoro wake ni riku moyo waganu uria matutongoragia naguo uria maturithagia naguo mari ahunjia uria maturithagia andu naguo turi atungatiri tutigio tungatiri wa waganu tucokie waganu thito twire Ngai ni ihinda ria gututheria ni ihinda ria gutwamura ringi nigetha tuhote gutwarana hamwe nawe
na maundu ma mothe magikwo ni tondu wa utungata wa Ngai, magikwo ni tondu wa hinya wa Ngai. Hindi yo bururi witu ni ukugia nondu wa kugocera Ngai wa Isiraeli, wa kwambarariria Ngai wa Isiraeli, tondu mundu ni oi wonje wake, mundu ni oi thiri ciake, mundu ni oi waganu wake, muthamaki ari muthini, mundu ni oi haria aganagira, andu ni moi haria mathia kuhoera mihianano, andu ni moi haria mathia kurutira magongona mohoi wa mihianano, andu ayo the ni mataukagwo ni maundu macio. Daudi agita kuona akimenya ni ihinda ria gucokia thuria thito, ni ihinda ria kuga andu aya mahingirwo, ni ihinda ria kuga ndikuonana nao ringi, ni tondu riri ihinda ni rigikinyire, ona miaka ndigithiaga ukaigua na ni ukinogire na ni ukiagire hinya wa mwiri. Daudi akigia kinyiria na roho uyu wa thuria. Andu a Ngai reke ndimwire ni wega tugie na kinyiria na roho wothe wa waganu, na twagia na kinyiria na roho wothe wa waganu tucokerie mwene waganu, na mwene waganu ni Saitani. Wona twaucokia na kuria kwa daimono, hinya wa Ngai witu ni ukugia iguru ritu, na mathina maria turagerera thiini wamo, ihoru riria turagerera thiini wario, gutire thayu thino ya Ngai mutikahenio gwi thayu. Thayu ni ukuonekana kuri Ngai. Mundu wa kuigua na ni aigue na thikiririe, amenye ni ihinda ikinyu, witigithukania na waganu uria wi thiini waguo. Ona Daudi ni awiyaurire, na rikia kuwiyaura, kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, agiathana ati maheagwo irio cia kumaigana, no riri ndacokira guthie kuonana nao, na tondu ucio magigitura mahingiirwo o nginya hindi ria makuire, magitura oro uguo tamari aka adigwa. Ni maikarire tamari aka adigwa. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai ni kiega. Nogio ni waganu uria wi thiini waguo, uthio uhingire thito kwa daimono, ucokie na kuu kusimu kwa ngoma, nigetha iburi ririo tuhumbirite nario rikorwo ni rikurekereria irathimo na itukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No nginya mundu uyu gwitwo Seba wa Bakiri angiokerire na waganu wake nigetha igiririe Daudi, no igiririe muthamaki Daudi. Daudi amenye undu ti undu wa kawaida, andu aya kugayanio gatigirwo Jordan tu na Jerusalem, akiona andu acio the ni magaruruka na kiari gikundi kiria kiari kinene gikigaruruka na gikigaruruka muthamaki Daudi. No kia mugaruruka Daudi meciria make, ndoire itakuraga andu, ndoire itakunina andu, no oire mwiri wake akiuhotha, akiuga Jehova Jire ni ndahotha mwiri uyu, ni ndetigithukania na roho wa umaraya uria uratuma uherithie. Oguo ringi andu a Ngai ni maherithikaga ni tondu wa andu aria turi maburi-ini mao, maria tungatiri, maria hoyaniri, mama waganu maria mekaga mehithite. No Ngai uyu ni atuteithie na tuhe roho wa utauku na womenyo, tumenye iburi-ini riria turi thiini wario riri rituhumbirite, nigetha tutikaingirie ati mai na tutikoirirwo na kana tutikahe ni riwa ria gukorwo nirio ri na waganu. No iburi riemenye na rietaukwo, nigetha bururi uhonio, nigetha bururi uyu warahurwo, nigetha bururi uyu urathimwo. Iburi riri gwitwo Daudi rikirekia maburi rikiuga ni mwiri wakwa waganite, ni mwiri wakwa uhurite umaraya, ni ndacokia umaraya ucio thito, ni ndatigana na roho uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ro tuteithia no ro twika maundu mega, tuhe roho wa ugitwita ukuona twimenye ona turi athinjiri Ngai ni twaganiire igongona-ini, ni twikire maundu methithi igongona-ini. Ngai wakwa mwathani wakwa, reke waganu tucokie thito o nginya riria andu aya marithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tondu ni uri hinya na wi mwihokeku, we Ngai uikarite giti gio thingu na gio theru, muthamaki ataukwo ne menya ni wohorire bururi uyu moko-ini ma thu. Reke anene aitu na thamaki aitu metaukwo memenya mwathani na macokerera njira-ini ciaku, mamukirie makaya ni tondu ni uri hinya. Ni kuhihinya wa hihinyire Daudi nigetha etaukwo ne menye. Ngai wakwa mwathani wakwa, we uturaga giti-ini gio thingu na gio theru, wigocithie na njira iria ukwenda kwigocithia nayo, wiyonanie na njira iria ukwenda kwiyonania nayo. Ndahitha thuria ya thakame-ini ya Jesu Kristo, atumia ya ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Jehova magitire no mahotanire, mahonokie ni tondu ni uri tha. Aria turi nao YouTube-ini na aria turi nao Facebook-ini, aria maratwirorera na aria maratuthikiriria, ndamaiga moko-ini maku mwathani. Herete mehia na mawaganu mao, ruo ruoka mwathani rumere
makurekere Jehova magukaire igwe gukaya kwao magwita tuika wa gwiteka makuririra tuika wa kuona maithori mao ni tondu ni uri thana ni uri hinya ni undu murito muthamaki wa thamaki no ni twakoyo tuthiri undu uyu ni tondu ni uri hinya na ni uri tha twi moko-ini maku tuko-ini wa muthenya wa muthi tugikwira bururi ni unyititwo Migwate ni andu aria aganu no mahe gutaukwo na kwimenya toguo Dani mundu gwitwo Daudi emenyire na agitaukwo agicokia waganu wothe thito waganu wothe ni ucokio thito kuma kuri muthamaki nginya uria kuma kuri uria munene nginya uria munyinyi kuma kuri athinjiri ngai uria aria nene na aria nyinyi kuma kuri athuri a kanitha na atumia a kanitha na iritu akwaya na anake akwaya na yuthi ciothe waganu wothe ni ucokio thito nigetha ngai witu aturirikane na atuhotanire ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi ni ithuĩ turumĩte njĩra-inĩ ciaku ni ithuĩ tũgakararĩtie Jehova no twakũhoya turirikane no twĩke maũndũ mega tha ciaku nĩ nyingĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha ndehitha moko-inĩ maku Mwathani ndahitha andũ aya moko-inĩ maku ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku ona igongona iria ingĩ ũheanĩte ũrahunjio na manothingu na ũtheru ci moko-inĩ maku muthamaki wa thamaki wega waku reke ũtũigane na kiugo gĩaku reke gĩtũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amurathime muno na mwike wega ndirona turi ona andu haria turi onao na ni kuri angi marathikia makiuga ati meguciragia ni thimu ciao ithukire aca thimu yaku ti njuru no Ngai witu no mwihokeku na ni mwikiraga ngoro citu hinya ni mwikiraga ngoro yakwa hinya riria ndona muri o woro-ini muthikiriirie kiugo kia Ngai ni guthurwo thuritwo no kamurwo ni Ngai ukorwo wi hau unyitirire wira uyu nginya utigirire ni wagacira na nie nyitirire ngoro ino yaku na tunyitanirire mundu na uria ungi nigetha wira uyu wa Ngai witu utuike wa kuruteka. Njitagwo Bishop John Githiri twi nawe utungata-ini wa mahoya ma Hwai-ni na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega na no uguthie na mbere ugitaukagwo no Ngai no eguthie na mbere agitutauragira agituheaga roho wa ugi na roho wa umenyo nigetha tunyite uria Ngai witu arenda no na twanyita uria Ngai arenda turugame njira-ini cia Ngai ni ta kobucia na kobucuria kwa ritho thayo kigia thi thayo kigia bururi-ini uhotani ukionekana wa hinya wa Ngai ni tihinda ria guthie guthondeka NGO ate cia kwaririria COVID-19 na rikorwo ni gutengeragwo makanitha-ini na gatengerwo irima-ini kumathia Ngai wothingu no theru na kumathia kiugo kia Ngai handu ha guthondeka NGO ri tikaba gugithondeka group cia mahoya tuthondeke prayer group kuma kuri athamaki nginya kuri andu aria nyinyi nigetha hinya wa Ngai witu wonekane andu makorwo me mahoya-ini muno. Njitagwo Bishop John Githiri Ngai akurathime na gwike wega na mutungate utungata wa Hwai-ni wa muthenya wa muthi na muikario ni Ngai na mureithio ni Ngai na mumenyererwo ni Ngai thayo wa Ngai witu urogia na inyue na hinya wa Ngai witu urogia na inyue utuko wa muthi Ngai witu aromucerera na mwike maundu mega. Aria turi na mwena-ini wa YouTube mwena-ini wa Facebook mwena-ini wa page yakwa Ngai amurathime na muturie na mwike wega. Ungenda kwaraniria nani namba yakwa ya thimu niwe 0720 443464 0722 470 544 na paybill number itu iri hau 41981 ugiteithio ni Ngai kunyitirira wira uyu nigetha ukinyukie ikinya riu ringi aniretekia Ngai witu no egwika maundu mega na Ngai witu ni muhotani iguru ria maundu mothe no kuri andu marugamite na wira uyu muno na Ngai witu amarathime na meke wega na tondu hinya wa Ngai ni ugukite iguru riaku no hotani wa Ngai uguka iguru riaku ndukae kunoga ni gwika wega na ndukae gukua ngoro ni ndiretekia Ngai witu no egutwarana hamwe nawe. Ni nyonete andu aingi marugamite na wira uyu na Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Namba icio ciothe ungihuthira kwaraniria na ithuĩ ni ndiretekia ni tukwaraniria nawe na nitugucokaniria na nitukugia ngwataniro njega ya andu a Ngai na tugie na rugendo rwega tugutwarana hamwe nawe na ndiretekia nitugukinya na nitugutoria na nitugutobora. And with the time nyonaga makambuni-ini ni kuheanagwo target ya mawira maria andu marendwo marute na ungiheo target ni wirutanagiria muno nigetha meet that target ona ithuĩ no tukugia na target na tugie na timeline twire Ngai ni tukwenda
ugikinya muthenya muno korwo twikiirio na turorekana ni Ngai no ni wega kugeragia ni na mundu gwitwo Gideon ri aigire karua ni wega kuigaga karua nigetha tumenye kana ni mai turahura na ndiri kana turi amwena wa itaria Jehova na ndetikia twakinya hau no ngumuthomithia ndugakiruge mbere ya ndarama ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Tesrecha ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Ketiwaji ndugetikire kuruga mbere ya ndarama Jini Kamau Flora Mwaura twetikire tuthie level imwe turuganire hamwe na twike undu umwe mwikire ite ya maundu ikorera ri undu umwe na ni mukuona hinya wa Ngai ugitorana hamwe na ithui na mutikage na nganja na mutikage na guthangania na mutikage na gwitigira wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatano ya Roho Mutheru iroge na ithui ne roikara na ithui na hiko ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 mugie no tukumwega na tuheo rwimbo rwa kuma tume wega tuonane rucio rucini thaa 9 kuma thaa 9 nginya thinacara tukirithio na tugitungatwo ni ndungata na ngomba ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari na tumuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake Ngai amũgitagĩra na amũmenyagĩrĩre tu na kwĩrutanĩria kũu erutanagĩria hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩake na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũmũnyitagĩrĩra mathaa macio kwarahũka nĩ kĩama kĩa Ngai mathaa maya gũkorwo o twetereire nĩ kĩama kĩa Ngai ithaa rĩa thaa 7 no mũkona Pastor Monica no kĩama kĩa Ngai na ndĩretĩkia Ngai nowe gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuhe rwĩmbo rwa kuma Ngai amũrathime bye bye and good night. Ciarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩkaheo rĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
Uiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho